Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kireria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaira Ngai mamung'etheire muthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwambura Iburaimu akirwo ni Jehova thiagake njĩra kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga ene amaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro, na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire. Arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie. Maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, ikũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ, ũkwĩrwo tiga Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. TV, mũrata wa Ngai.
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wow, Mwathani agocwo, Mwathani anenehe muno makiria, ngagoca na ngaraha Ngai ni undu wa mawiko make no tugi wake mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ nĩ tarĩki 2 mweri ni wa 11 mwaka ni wa 2021. Ngetwo Pastor Monica Wakuria kuma Theophilus Church Githurai 44, kogo wajita Pastor Monica wa Theophilus ya 44 ni ujitite ritwa riega na riria rinjagiriire ngakena na ngaraha mawiko ma Ngai ni undu wa muthenya wa ũmũthĩ. Tiga ni utugi wake na tha ciake tutigiri ha muthenya wa ũmũthĩ, tiga tu ni gutunyitirira na gutuhe hinya na guko gwake gututindika ngina tugakinyanira haria tukinyanire muthenya wa ũmũthĩ. Ti hinya witu, ti uhoti witu, ni mawiko make, na nikio turamuraha na tukamuinira muthenya uyu wa ũmũthĩ. Hatari no nduda na nganja ni methaini ya kiroho thaa 6 na ndagika 25 guku kwa Theophilus TV, murata wa Ngai. Uranyitanira na ithuĩ mwena wa Facebook ni Theophilus TV murata wa Ngai, thĩinĩ wa YouTube ni Theophilus TV YouTube. Tukoguririkane ko subscribe, go share, gutoma link no ririkane ucio ũngĩ ata subscribe ite thĩinĩ wa channel ya Theophilus TV thĩinĩ wa YouTube na thĩinĩ wa Facebook akoro agĩka ũguo. Bwana tukuze ni mukenu na riri wa Ngai wĩ hamwe nani, njambie kana nyambie na kuhoya muhera tondũ ira tutinahota gũkorwo thĩinĩ wa metha-inĩ ya kiroho nĩ ũndũ wa kupumzisha misuri. Bwana tukuze. Utungata kana weekend irari ndaihu muno no utungata mwingi muno, koguo Monday ndirehoya off ya gukorwo nikipumzika. Ndirari kiku no ndirahurukite okore Githurai kia 44 niguo turatindire na wa mamu Reverend Rachel ni undu wa maundu meri matatu na guthondeka niguo maundu mothe makiagirire. Bwana tukuzwe. Reke twambie na njira ya mahoya. Ndigathi muno niguo tumenye twatigeire ku muthenya wa Friday na turathia atia kwambia muthenya wa ũmũthĩ. Kiria roho wa Ngai arekereirie tondu araga metha akimenyaga ari imeho, koguo kiria roho mutheru arekereirie muthenya wa ũmũthĩ tukorwo tukimenya ni kiriko atuguceirie kuma ngoro-inĩ ya Ngai aturehera niguo tukorwo tukigia no utauku kana kuguũrĩrio muthenya uyu wa ũmũthĩ. Ni twagutia na ni twakombararia tondũ gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya ta waku, gũtirĩ ũngĩ wĩna rĩrĩ ta waku. Oya ngumo na ũgooci na rĩrĩ irogũcokerera wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene. Thamaka mũthamaki wa nene tondũ we waria kana wathamaka athamaki angĩ othe nĩ gũkira makiraga. Wathamaka wĩ thĩinĩ wa nyamũ, we wĩ mũrũthi wa Juda. Othamaki arĩa angĩ othe, mĩrũthi ĩrĩa ĩngĩ yothe, nyamũ icio ingĩ ciothe nĩ gũkira cikiraga, cigatigĩra na cikainaina nĩ ũndũ wa mũgambo waku. Thamaka mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ, twagwĩta mũthamaki tondũ tũrenda ũtũthamakĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ tũrarĩirio kĩrathimo, nĩ kĩrarekereirio thĩinĩ witũ tondũ we nĩwe wĩkĩraga ciugo cia ndungata cia kũhinya, kĩrathimo kĩu gĩkatũgwatĩra. Thamaka ushikire hinya muthenya wa ũmũthĩ niguo ciugo icio cikorwo cia kũhinga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twakũnenehia muthenya wa ũmũthĩ wĩ muthenya wa Tuesday ĩrĩa twacokereria thĩinĩ wa metha-inĩ ya kĩroho. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakwambararia, ndenda we wathane Mwathani wathani, ndenda we ũrekererie kĩrĩa gĩothe ũbangĩte gĩkorwo gĩkĩrĩo nĩ ciana ciaku mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Nĩkĩo twetereire kuma kũrĩ we, kĩrĩa ũgũtũihũrĩra nĩkĩo tũkũrĩa, kĩrĩa ũgũtũnekereria nĩguo tũgũrwo tũgĩkĩnyua.
tũhoya gũtherio meciria maitũ, tũhoya gũtherio nyarĩrĩ citũ, tũhoya kwamũrwo rĩngĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, tũhoya gũtherio na thakame ya Jesu Kristo. Ũndũ wothe ũngĩthuthuria thĩinĩ wa ngoro citũ na meciria maitũ, wone ũndũ ũyũ ndwagĩrĩire, na nĩguo kikwazo kĩitho kũingĩra thĩinĩ wa metha-inĩ ya kũrĩanĩra nawe, twehererie awa. Nĩ tũragũthaitha tondũ nĩ twenda kũrĩanĩra na kũnyuanĩra nawe. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ warĩanĩra nawe atigagwo ũguo tũhũ. Gũtirĩ mũndũ warĩanĩire nawe agĩtigwo moko matheri. Gũtirĩ mũndũ watambũrũkirie guoko gwake akĩoya irio kuma metha-inĩ yaku ũkĩmũtiga guoko gũtheru. Mũndũ ũcio wothe watambũrũkagia mũrwaru atambũrũkĩtie guoko akagĩra ũhonio kuma kũrĩ we, nĩamũkagĩra awa. Mũndũ wothe watambũrũkagia guoko akĩenda kuona rĩngĩ, nĩwarekagĩrĩria hinya wa kuona rĩngĩ. Nĩndagũtĩĩa na nĩndakwambararia mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, atũrũmũrĩri harũrũka mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Moko maitũ merĩ gũtambũrũka nĩguo tũthi tũgucie kĩrĩa kĩ metha-inĩ yaku. Moko maitũ merĩ gũtambũrũka nĩguo tũgucie ngirathi ciothe ũharĩrĩirie, nĩguo tũrĩe na tũnyuanĩre nawe. Na kĩhe kĩrĩa gĩothe kĩrĩa mũndũ arenda gũtambũrũkia nĩguo akĩrute kũrĩ we. Kwĩ arĩa maratambũrũkia moko makĩgĩra ũhonio kuma kũrĩ we, kwĩ arĩa maratambũrũkia moko makĩgĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ, kwĩ arĩa maratambũrũkia moko makĩgĩra mawĩra mao, kwĩ arĩa maratambũrũkia moko makĩgĩra favor thĩinĩ waku, kwĩ arĩa maratambũrũkia moko makĩenda kwarahorwo rĩngĩ, kwĩ arĩa maratambũrũkia moko makĩenda maririkana rita rĩngĩ rĩa kerĩ. O mũndũ ena ũndũ ũrĩa arenda kuoya kuma kũrĩ we. Tuiguĩre tha, tũtirĩre gĩthithi gĩaku, ndũkahithe ũthiũ waku, ndũkorie na kũngĩ. Thamaka mũthamaki wa thamaki, neneha mũnene wa nene. Nĩndagũtĩĩa ona nĩndakwambararia tondũ gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya ta waku, gũtirĩ ũngĩ wĩna ũnene ta waku. Nĩndagũtĩĩa ona nĩndakũnenehia. Ndahoya njĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen. Jehova yoririe ngoro yanyu, ũtheri mũnene agĩaka thabina, ena hinya mũingĩ wa kũhonokia mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe hamwe na nyamũ. Tigai gũtuĩka tũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩ-inĩ. Tigai gũtuĩka tũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Miaka igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka tũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ũira mũtheru ũtaonirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru, Jehova mwĩrire
aruta iratu agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre igai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri ũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Bara kwa Firauni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania igai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie igai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirie oro mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Jesu araukie umbĩte ũthingu tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igane. Ni wa metha-inĩ ya kĩroho. Karibu sana, nĩndakũnyita ũgeni o rĩngĩ, ndakwĩra welcome na wakinya gũkũ kwa metha-inĩ ya kĩroho sit down. Karibu na wakinya gũkũ kwa metha-inĩ ya kĩroho ũga sit down nĩguo tũgathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩigua kiugo kĩa Ngai, ona tũgĩshare kiugo kĩa Ngai, ona tũgĩthiĩ na mbere kwaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Tukiuma gũkũ kana tũgĩtigana mũthenya wa Friday nĩguo tũcemanie mũthenya wa Sunday, na nĩ thengio mũno we wanyitire itemi ũgĩkorwo wa gũka. Twacemanirie na andũ aingĩ tukĩrana Priscilla twacemanirie nao nĩ akorirwo agĩũka kũrathima kũrehe wĩra wake ũkorwo ũkĩrathimo. Bwana tukuze tondũ twakorirwo tũkĩaria ũhoro wa wĩra wa moko maitũ. Ngai wa mũrathime na mwĩke maũndũ mega na tũkĩrĩanĩra o hamwe na tukihakwo maguta. Hasa tithu twahakirwo nĩ tũtambaya, tithu twahakirwo maguta karĩa mũndũ arĩ nako, karĩa mũndũ ahũthagĩra, na tukĩrwo mũndũ ndagagatue ngai ya gwake, no tũbuate maandĩko ũrĩa maratwĩra. Bwana tukuzwe. Haya, ũmũthĩ nĩtwagĩcemania mũrata mwende nĩoka mũno makĩria, nderwo atĩ mũrata mwende wĩ smart. Thank you so much Waithĩra wa Njora, thank you so much, na Ngai wa muoyo akũrathime. Tũngĩcera na mũrata wakwa Reverend, tondũ Saturday twatindire hamwe, ndingĩaga gũthakara, nĩ anyonagia kũrĩa thiaga, marima marĩa thiaga, koguo tũngĩcera nake ndiagaga gũthiĩ, nduga nĩ kũhũndũka, ngoragwo therete wega mũno makĩria. Mũrata mwende nĩ arageria kũrĩha thirĩ ũrĩa wa curtain wa neti koguo nĩ mũndũ eritũ nĩrageria. Mũrata mwende kana mũrata wakwa Reverend nĩ arageria kũrĩha thirĩ ũrĩa wa mĩaka ĩrĩa ũkorwo ũgĩthira. Twaroraga ũhoro wa mawĩra maitũ ũrĩa cihandĩte wega. Thaa thita na dakika cigana, thaa thita na 39 twakorirwo tukirora ũhoro wa mawĩra maitũ. Tareke tũrore
maandiko maria mararia muno uhoro wa mawira maito na thini wa Thaburi kana Psalms umuthi tugukorwo tukirora maandiko maria turaragia kana maandiko maria maratwira uhoro wa moko kana wira wa moko maitu na okorwo wina maandiko mari urenda tushare umuthi ni gushare we are sharing ni ndoka na maandiko maria mararia uhoro wa moko ma mundu kana wira wa moko ma mundu nawe ukana maandiko maku okorwo ni Muderito oke na make okorwo ni Ruth Chege oke na make okorwo ni Waithira oke na make okorwo ni Benedetta Ndegwa oke na make tukorwo maandiko tukorwo tugishare ukajira thoma maandiko maya thini wake na tugathoma tukaruta maundu mere matatu kuma maandiko-ini macio koguo muthenya wa umuthi it's more about sharing bora tukuzwe bwana inuliwe thini wa Thaburi 90 verse 17 nini ni ndabia thini wa Thaburi 90 gwiciria puruhani ndroneka na mugaga ndi mukuhi njoke na mwena uyu sawa ndigukuhitiria twithini wa Thaburi umuthi ndina puru mujangu ni ajurire gwiciria ndaga kuma kanyamu mujangu arora Thaburi 90 muhari wa 17 maandiko magai makauga atiriri yes umuthi turashare ni kreni okite karibu sana twithini wa Thaburi 90 verse 17 ikauga atiriri wega wa Mwathani Ngai witu orokigia iguru ritu wira wa moko maitu naguo we turumagerie ini wira wa moko maitu kurumia ukirumagie bwana tukuzwe ni Daudi arahoya kana ni Daudi ariraga Ngai uhoro wa wira wa moko make akamwira atiriri wega wa Mwathani Ngai witu urokigia iguru ritu wega wako na the reason why Daudi aretia wega wa Ngai ni tondu wega wake agigeria kurugama ati umutetere it's not comparable it cannot be compared ni iko too far away na nikio athengia wega wake otore Paulo ngire ati urire ndirang'ang'ana gwika wega ndikoraga ni hindi ndireka uru kugu hindi mundu arang'ang'ana ati ndireciria gwikona ndireciria ukoraga ni hindi ureka ki uru kugu Daudi akiuga atiriri wega wa Mwathani Ngai witu urokigia iguru ritu ati tanahoya riri tondu ni njui niumite Daudi ni oi kihumo otore turarudie kihumo gitu kihumo gitu thini wa Genesis na turona thi ni iratunengera mbegu niguo tuhote guciara na nikio waiguire ati ni nguraihie kana ni ngunenehia ihinda riaku ria kuwata mbegu niguo hote kuohaihu kuguo mbegu ino niguo ituteithie kuohaihu ihinda riu nirio riranenehio kuguo niguo Daudi aroka tondu ni njui ndakuhitiirie haria ni ndaunire watho ni undu wa kwaga guthikiriria ni undu wa kwaga gukurumirira kuma hindi ria twaciarirwo mundu ngina ha ni nginyite ndita Monica huthire for example yakwa kuma hindi ndaciarirwo itura-ini ria ya Mubi Eldoret ngina haha nginyite kutingiaga mauru maria njikite maingi muno makuya ngwaci ciene makuya githeri kiene yakuya mbera ciene maundu maingi maria njikite makuhurana magwikake he mauru maria njikite maingi muno oka kugimara gwakwa ni muiguire ni ndakiuraga ngacoka ngakiura ngacoka ni njikite mauru maingi muno koguo ingigeria kurugamia mawega makwa mbere ya Ngai it's not comparable it's not Ngai ndangĩigua yani azin nitandirageria ku dilute juice ya lita 5
thini wa itungiria rita 150 undu no karaigo cenjia no gutire camo gukoroho. Koguo Daudi akamwira atiriri, wega wa Mwathani Ngai witu urokigia iguru ritu, ti wega wakwa, nimuthikiririe nigubatara wega waku, na niguo ndirenda tuguthikiririe through your grace, tondu wega waku Bwana tukuzwe, wega waku ningwenda unjigane. Ndirenda tuthome ya Githungu na Biblia yako ya Githungu ndi umuthi ndamitiga ni undu wake, na ninyendaga kumikua tuthini wa Thaburi. Nyendaga muno gukua Biblia yako ya Githungu, ndi ndamitiga kugwiciria ni uria ndoka ihenya thini wa Psalms 90 ni hodera tuthome muhari wa 17 ikugatiriri, may the favor of the Lord our God rest upon us. May the favor of the Lord be, koguo wega wako, favor yako be upon me. Ndiroka ndita Monica, kihumu giakwa kitira njitikiria njuke na mawega makwa ndita Monica. Kihumu giakwa uria ndiramenyire gitira njitikiria njuke na utungata wakwa ati ngwire ni undu utungata uyu njitikira. Asa kiria ndoka ni favor ko tugithi kuhoya kindu kia mbere tutie wega wa Ngai ukoro iguru ritu. Daudi agithi na mbere kugatiriri, wira wa moko maitu naguo we turumagirie, wira wa moko maitu nduturumirie. Yani warumia mundu rumitie kindu, ingirumia karamu gako ona ngiuka guthwono gatingiuma tanu ni ngarumitie. Ingirumia karamu gako gatingiura, numitie karamu gakao, gutire mundu wina uhoti wa kuruta karamu gaka haha ngina ni ngunjure ni gukaramu gaka kaume. Koguo Daudi akimwira, numiria wira wa moko maitu naguo turumagirie tunyitire turumirie. Yani njikaga wira uriko tuthini wa Thaburi 90 verse 17. Thaburi 90 verse 17. Wira wa moko maitu naguo turumirie turumagirie. Njikaga ke nyendagia tukuo twa mutumba, nikio vianga nyaka kana vianga higura betha ngaruta guo twa mutumba ngetia nyitira numiria wira uyu angiurumia guo gutire mundu kanao angiuruta guoko-ini kwa Ngai. Mucida ngiuka kuiya wira uyu, mucida ngiuka kwananga, mucida ngiuka kundoha wira uyu tondu niumitio ni Ngai. Gutire mundu wina uhoti wa guka kuroga wira uyu no rogeke tondu aki niurumitio ni Ngai. Gutire mundu ngihota kuruta moko-ini maku na akurumiria, it means arumia indo iria ni ciaku, makastoma maku agakurumiria, mbeca ciaku agacirumia. Koguo gutire muitangiko urondekana thiini wa wira waku, gutire thigino yaku irorera thituhu, gutire hakana ha uraria matigari andu angi makiria wega wa wira waku. Koguo agakurumiria wira wa moko maku. Daudi akimwira atiri, ha uhoro wa wira wa moko maitu naguo turumagirie. Mundu urumitie thimu ona ngioka iguthuki nierumitie ndikithi. Na nikio maandiko maratwira atiriri ati gutire mundu ngingira nyumba ya mundu karao aingire afuje aiye aunuhe mundu karao amurorete. Asa no nginya aurage anyite aingire ku onyite mundu karao amuohe niguo rute maundu macio.
Koguo mundu umirio wira ni Ngai. Gutire mugue wa bara ungirekererio na kuriwe ugacire. Tondu mugue uyu kugera ku na nikurumitio. Koguo mugue yoka igakora Ngai arumitie wira ucio. Ruthingo rwiho mugue kahunduka na njira mugwanja. Bwana tukuzwe. Shetani okaga kuiya, kunuha na kwananga. Oka kuraga agakora ruthingo. Tondu Ngai niarumitie wira ucio. Tondu ni wira wa moko maku. Koguo niakora Ngai arumitie arehete gikuo niguo wira ukue akahundurirwo. Ndungi penetrate. Arehete mwanangiko wira-ini agakora ruthingo rwa Jesu Kristo tondu niarumitie wira ndangihota. Arehe wici agakora gutiri. Araga roho wa wici atia. Andu aria murarutanithania wira nao akamatua ehokeku, akamahe kinyiria ya kuiya, akamahe kinyiria kiokoroku wa bido ciaku, magakorwo makahonio na honi njega ya kuiganira. Tondu roho wa kuiya Shetani akurekia kuri andu aya. Koguo tondu ni wakora wirigeirwo, andu aria mararutithania wira magakorwo nihokeku. Waunirie ngoro yakwa nao ni njega, gutire kindu kiega ingihoya njage, tondu wi muheani wa indo ciothe njega, na nikio ngoro yakwa iyurite hinya. Ati wahonirie ngoro yakwa na honi njega, tondu ni wanumirie uguo ukihonia na honi njega ya kunumiria wira. Mundu atari na thayu wira-ini, mundu ucio ni umenyaga. Tondu ndirakwira wira-ini nikuo turaruta ma depression, stress, kunikuo turaruta mirimu mingi, kunikuo turaruta hasira, kunikuo turaruta rumena, kunikuo yani maundu maingi turamaruta wira-ini ni undu wake. Oko ni mundu wendagia wira wa makara akona matirathi, ruo kaingiha thiini wake. Oko ni mundu urahingurire kathibitari gake akona guti thibitari yake ndirokwo, andu marorira thibitari kaba matinde marite raini kuria no gwake gutire mundu roka ni undu wake aka thini wake gukarahurwo. Tondu wira wake nduri urarumio ni Ngai. Tondu thaici ingirumia niguaga na wereke ngwire meciria makwa magwira undu ucio ngwiko make. Mami tu ni amenya kahindi ria turutite wira nyina nderi na ithanderi ni nju thaici ni mara twirorera mwena wa Eldoret. Mami tu waruta wira meciria maku matariho ni akwiraga Monica na wira uyu urutire meciria maku matariho. Kwanza atwira tiriri nikiwe uguta wa meciria, awitaga uguta wa meciria. Neraga mundu tiriri ucio ni urimu no ucio ni uguta wa meciria. Koguo meciria maku ni magutarire ndunamekira wira-ini. Koguo wira wikirito meciria-ini ma mundu urutagwo na ngoro theru na ngoro nene. Koguo Ngai aikira meciria make nitumwiraga tiriri ndukahundure uthio waku urore na kungi, ndirira githithi ukenete. Bwana tukuzwe. Tondu wi Ngai wa ihinda ringi ndugetikire nitumuthaithaga na tukamwira woi kumbatura guoko gwaku, tondu wakumbatura kindu giothe ki mihumo ni gukena gikenaga na gikahuna na gigacanjamuka ni undu wa hinya waku. Koguo Daudi ni amwira numiria, tondu warumia kindu rumitie wikirite meciria maku, wikirite attention yaku kindu-ini kiu. Koguo wakirumia uguo na tondu ambia undu
alikage ni atoma amikishwa ni udusho ni warikerera dagia biodo I will live in a halfway. He must finish whatever he has started. Mwathani agocho. Then Deuteronomy 28 verse 12. Modeli tuligwaratuira. The Lord will send rain at the proper time from his rich treasury in the heavens, and he will bless all the work you do. You will rend to many nations, but you never need to borrow from them. Wow. Then Deuteronomy 28:12. At the Lord will send rain at the proper time. At niaga toma bura yure mogodaini wako at proper time. Kwa spirit ya patience niraendekana thini wako. Togo muthenya wa gucia maandiko. Thini wa ni muni ya dutumira thini wa Deuteronomy. Nijue tutie turarikia thini wa Thaburi na nijue ni tugureke tumirikie nigo tuingire thini wa Deuteronomy. Koguo undu wa mbere witie wega wa Ngai ukorwo iguru riaku hindi ria urathaithanira wira waku ucoke mwira tiriri numiria wira uyu ndikwenda nie ndiurumie ndikwenda nie ndiukontrol wira wa kurumia ni waku. Koguo ni twamenya position ya kurumia wira, it's not about you. Kiu giti herera reke Ngai arumie wira. Kiu giti gia kurumia tagithengere takiumire ate ukuage let him die for it. Tavega tarugama kado maandiko magathi na mbere kugatiriri eni wira wa moko maitu kurumia ukiurumagie nya mushokerera eni wira wa moko maitu kurumia ukiurumagie turumirie mawira maya turuirire mawira maya vikata mawira maya twithini wa Deuteronomy. Hau ni twanyita maundu mere matatu thini wa Deuteronomy. Koguo mwire numiria wira uyu ndikwenda gutwika mundu taremenya mwire numiria wira uyu ndiraruta na utamwirite akurumirie mwire tiriri kindu ndirahoya ni wega waku we ukorwo iguru riakwa tondu ungithi utari na wega wa Ngai ni akuona ni irio ngoro niwe na tondu tutirenda airio ngoro ni ithui tutikimwire aturumirie wira wa moko maitu. Tuthini wa Deuteronomy. Deuteronomy ni ki na Gikuyu puro gucokerethia mathani Burarachira te ndoi wega ngari watiriri no twinake muthenya wa buthi gucokerithia mathani 28 muharini wa 12. Reke tuone burukana ni wagia kana ni wagwa. Haya ikauga tiriri thini wa gucokerithia mathani tumenye kana puru ni agia kana ni agwa. Oko ni agwa tumutunye t-shirt iri nayo ya Theophilus tuhe uria wagia. Na nijuragio ni anduere ati tuliuliza maswali ya Eldoret tutiri tuoka kuria ciuria online guku ati andu a TV magie t-shirt, andu a Facebook aria mako toria magie t-shirt, andu a YouTube magie t-shirt. Ni turabanga ni tugukorwo na undu ucio muthenya umwe tu we tugukorwo guku na tugukorwo na t-shirt icio andu a TV aria makamenya kiuria tukauga riu giki ni ki andu a TV aria todie TV aria magucokia a mbere ndio tunanengira t-shirts. Riu tukauga kiuria giki ni kia mwena wa YouTube aria makugia tukaneana. Riu kiuria giki ni kia mwena wa andu wa Facebook aria makugia tukaheana. Kwa hiyo tutikuheana uguo tukuria ciuria na wagwa atio ndungi koguo ni mwagwa tigura tindu kinjira ngwigere jumper wagwa nimo utiri undungi wija twithinie
Tuthini wa gucokerithia mathani ni nderwo ni Shena Njoki ni gucokerithia mathani. Thank you so much. 28 and verse 12 wa reke twakarare itha ni tugukorwo tugicokereria ni thaa mugwanja na second 36. Ino ni Theophilas TV, murata wa Ngai. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, kwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ, nĩnjũĩ no ngahota na nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ, hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani, ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ, mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki, ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe, Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani, mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Jesũ mwega na mũtugi, mũiguaga na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Thĩinĩ wa Theophilas TV,
Murata wa Ngai ananitwarikia gucokereria thiini wa Facebook na nitwarikia gucokereria thiini wa YouTube ya Theophilus TV. Murata wa Ngai bora tukuzwe. Haya, ndona andu matumite maandiko mau muno. Winclair ni atutumira thiini wa Isaiah 59 verse 19 na tugukorwo tugithoma. Mundu ungi ni atutumira Waithira wa Njora atutumira thiini wa Ezekiel 34:26. Umuthi tugire ni muthenya wa gucia maandiko maria uthomaga ukaigwa horo wa moko maku kana moko ma mundu, na twi thiini wa gucokerithia Maathani 28 verse 12. Maandiko maria twanengererio ni moderitu ni muturakorwo tugithoma na turaroga ni kurikiriria turarikiririo horo wa wira wa moko ma mundu, na tuigwa Daudi undu wa mbere ugire ni ngwenda wega waku ukorwo iguru riakwa. Kogo before you do it, let the cover be upon you, the cover of the favor of the Lord be upon you. No ndungi horo wa kurumirio wira kana establishment. Ureke Ngai establish everything. Let him do his job kana do his part. Umwiroreire oko ni kugwaruza, wacha gwaruze hadi amalizie. Twithini wa Deuteronomy 28 verse 12 ikaugatiriri Jehova ni agakuhingurira kundu kuria muthithu wake mwega wiyetwo. Thikiriria haha, Jehova ni agakuhingurira ati ni ageka kindu na tunyite ndemo imu ici cia mbere. Na he mundu anjirire atiriri ati njokagithagira mundu takururira haha ndemo ici cia mbere. We are stressing dragura dare duke mwalimu koguo ni twerago the verb kana the noun that we are stressing in this come stress ile tumurame stress koguo kindu kile tura stress haha ni kiugo giki. Jehova niaga kuhingurira koguo nie, it's about him. Na nikio ndo ndirathie atiriri wega waku Ngai ndwikorwo iguru riakwa, arafu wira wa moko makwa ndukinumirie ini wira wa moko makwa kirumio koromia. Na nikio ha uraigwa ati Jehova niaga kuhingurira ati niakenda kuhingura kana hinge. Na nikio thini wa Revelation ugagatiriri ati murango ria hingite gutiri mundu gikake ungeuhingura, naguo murango ria hingurite gutiri ungeuhinga. Ni undu wake niakahingura. Umuthi angihingurira meriteri murango niona tuthie hau tutindi tugithiururuka ndungihingika, tondu wake meriteri ameambatana na the process. Kiria Ngai endaga ni protocol, na ithu tutie kurumirira protocol. Na ndirakenaga ira mama kitufundithia horo wa protocol kuria 44 atwiri twina rusiga tambora mena akadogo mahuthire kana marumirire protocol. Twirago ni wega mundu kurumirira protocol, tigukaga he asa huthagira ka protocol keho ona nionekanaga wi mugima. Na nikyo Paulo eririe Timotheo ona mbere ya maitho ma Ngai nduyonanie wi mundu wa gwitikirika. Koguo Ngai niendaga wionithanie mbere yake gwitikirika wi mundu mugima. Koguo ti mathaa mothe wiciya mwi mwana. Koguo eririe Timotheo rimwe mbere ya Ngai nawe wionanie wi mundu mugima, mundu wa gwitikirika. Koguo Jehova niaka hingura. Bora tukuzwe. Jehova niaga kuhingurira koguo ihinda riaku riakinya wetereire ihinda riaku niaga kuhingurira. Ihinda riakinya ahingure ni page yaku ithomo, ni page yao ni ya meriteri. Gutiri unduki, gutiri mundu kahinga kanao
tondu meritiri nikiekete niguo ahingũrĩrwo mũrango niarũmĩrĩire protocol ya kiugo kĩa Ngai matawa maya nĩ mathiĩte na raini rĩmwe rĩngĩrĩ na gũkũ na rĩmwe nĩngĩrona kũndũ kũu mũndũ wĩkĩrĩire matawa macio kaĩ atarĩ na mũtwe mwega nĩ mũndũ ũmĩrĩire protocol wega akabanga kĩndũ kĩagĩrĩire na njĩra njega nĩguo njĩkaga atĩa flow ya maĩ kana rũĩ rwa Ngai rũrĩa gũtherera gwaku okorwo mĩtaro ya gwaku nĩũmĩenjete kũringana na Ngai. Thabina yaregire gũkuo nĩ maĩ ti ũndũ ũngĩ nĩarũmĩrĩire whatever God ordered him to do. Koguo rĩmwe nĩtwakaga but we are not following the orders. Koguo Ngai akwĩra nĩguo receive gĩkĩ no nginya wĩke gĩkĩ ona ũtinde hau ona tũraugaga kĩkanake until he cannot bind his word so that you may fixed in. No, but it's for you. Combined whatever so you will fix yourself in the word of God. Bwana tukuzwe. Niagakũhingũrĩra nĩ ti mũndũ ũngĩ. Na nĩkĩo Jesu Kristo erire arĩa mamwĩrire atĩrĩrĩ reke ngwĩre atĩrĩrĩ ndĩrenda kũhoya mũtumia ũrĩa wahoire atĩ mwana wakwa mwena wa ũrĩo agaikara na mwena wa ũmotho ũcio ũngĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ kũbatithio no mũbatithio na kĩbatithio gĩakwa ona kũnyuĩra gĩkombe gĩakwa no mũnyuĩre ona kũgerera njĩra iria ngereire no mũgerere no kũmenya no ũgaikara gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene nĩ awa ũgatuithania cira ũcio. Koguo gũikara gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kũhingũrĩrwo mũrango nĩ Ngai ũkahingũra nĩ Jehova ũkahingũra na nĩguo tũkaina nĩ wewe ũnjĩkĩte o Mwathani na niĩ nĩngũkwambararia nĩ wewe ũnjĩkĩte o niĩ ndari na niĩ nĩngũkwenda mũno atũkaina watuthũrire maĩ ngĩnyua na niĩ nĩngũ ndarĩ werũ-inĩ wa mathĩna watuthũrire maĩ ngĩnyua na niĩ nĩngũkwenda mũno nĩ wewe ũnjĩkĩte o Mwathani na niĩ nĩngũkwambararia nĩ wewe ũnjĩkĩte o niĩ ndari tondũ nĩarĩkĩtie kũhingũra mũrango aingĩra thĩinĩ wa nda ya Hana akĩhingũra Samueli agĩkoma ihinda rĩakinya. So be patient with God times. Na nikio Daudi amwĩre atĩrĩrĩ gweterera ndetereire ngirĩrĩire na nikio tũrarora ũhoro wa gweterera. There is pray and wait kana wait and pray. There is wait and what? And rest. And there is hemu tutiarorire nĩ njũĩ nyandĩkĩte handũ nĩ njũĩ tũkamĩrora mũthenya wa rũciũ. Wait and tũkamĩrora mũthenya wa rũciũ. Hĩndĩ ĩrĩa gweterera Ngai Bwana tukuzwe nĩagakũhingũrĩra kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega wĩigĩtwo. Kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega wĩigĩtwo. Ndakũhingũrĩra mũthithũ wakwa wĩkĩke ũrute kĩrĩa kĩragũkenia ũthiĩ na kĩrĩa kĩragũkenia. Ũngĩkũnjĩra atĩrĩ na Monica by the way ndirenda nguo cia kũhunjia ũnjĩre mwana nĩguo nguonaga na kĩnene tũthi ũhe nguo nguna niĩ ngoro yakwa njigue nĩ ndĩrenda kũhe mũtumia ũyũ nguo nĩ ngũthi hingũre wardrobe yakwa ngwĩre atĩrĩrĩ cagũra uma na karĩa ũriuma nako inũka na karĩa ũrinũka nako ta gaka ndĩretĩĩa nako. Nĩ mũrata wakwa twathire nake kũndũ ngĩmwĩra mwana gakuo karĩa nĩ kega handũ iki ũguo mũrata wakwa tondũ nakĩendaga
kwĩiga igũrũ harĩa ndĩ ndagũtiga ngumo harĩ niĩ ire ndĩramwĩrire nyendagĩria guoya mũno makĩria nyamwĩre we ũnyendagĩria guoya mũno mũrata wakwa koguo akakũhingũrĩra mũthithũ wake na kĩhingũra mũthithũ ũkuhĩrĩirie mũndũ ũrathiĩ gũkũhingũrĩra safe yake mũndũ ũrathiĩ gũkuonia safe yake pin cia ona tũthitia pin ya thimũ M-Pesa mũndũ ũcio mũkinyanĩtie nake ha nĩonete there is a trust in you mũndũ ũyũ ena roho wa kwĩhokeka thĩinĩ wake ngĩũka gũkũhingũrĩra ngoro yakwa wĩna roho wa kwĩhokeka thĩinĩ wako koguo Ngai akĩkũhingũrĩra mũthithũ wake nĩguo ũtahie ũtware wĩra-inĩ waku tondũ ndarakũhingũrĩra mũthithũ atekũndũ aragũtwara arenda woe kuma mũthithũ-inĩ wake ũrute thĩinĩ wa kĩondo-inĩ gĩake ũtware kwaku kũrĩa ũrarutĩra wĩra ũraruta kuma kambuni-inĩ ĩno ũtware kambuni-inĩ yako o tondũ tũthiaga ũkaheo mũcere ũkainũkia gwako ũkaheo maguta ũkainũkia gwako koguo arakũhingũrĩra mũthithũ wake ti eganithie na kũrĩ we ti ũmuonie na indo nyingĩ aca nĩ ũkuue kana ũrute kana ũtahie kĩrĩa kiuma kĩ mũthithũ-inĩ wake ũtware mũthithũ-inĩ wako na hĩndĩ ĩrĩa wataha kuma kũrĩ Ngai watwara wĩra-inĩ waku kĩndũ kĩa Ngai gĩtihukaga mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhogaga mbeũ ya Ngai nĩnawoneo mbeũ ya Ngai ĩtũragio nĩ Ngai ndenda tũnyite haha akĩkũhingũrĩra mũthithũ wake arenda ũthiĩ ũtahe kuma mũthithũ-inĩ wake mbegũ ũrute mũthithũ-inĩ wake ũkĩ ũcikuĩte na ũcimenyerere citikagwe bara-inĩ cirĩo nĩ nyoni ũcimenyerere citikagwe mĩigua-inĩ cithecwo ũcimenyerere citikagwe mahiga-inĩ igũrũ ciage gũkora ũcimenyerere nginya ũcikinyie tĩri-inĩ ũrĩa ũbatiĩ ũgacikinyia tĩri-inĩ ũrĩa ũbatiĩ nĩguo ciare na ciakinya haha arĩa matahire ithandũkũ rĩa maathani magĩthiĩ gũcihitha thĩinĩ wa nyũmba kũrĩa maigaga ngai ciao cia Dagoni na ciake mecirĩtie mahithia ithandũkũ rĩa maathani kũu atĩ rĩu Israeli nĩ magũthĩnĩka ithandũkũ rĩa maathani rĩambirie gũcucanga ngai ciothe cia Dagoni na cia Sera na ciake ciothe cikĩambia kunĩkaga na nĩkĩo mũini ũrĩa mũine nĩtũkũĩ Ngai ũtari ngao itherũ atĩ nĩtũkũĩ Ngai ũtari ngao itherũ na nĩnjũĩ producer wakwa nĩagũtwethera rwĩmbo rũu nĩtũgũkorwo tũkĩrũina ndagĩka itarĩ nyingĩ mũno nĩ thaa 7 na ndagĩka 20 koguo ũragĩra ũrehe wĩra-inĩ wako na wahanda mbegũ ya Ngai wĩra-inĩ wako ndĩngĩhuka ndĩngĩũma ndĩngĩthira ona hĩndĩ ya riũa rĩu wĩigua kwĩ arĩa mahandire makĩruta 100 kwa 100 kwĩ arĩa marutire 60 kwĩ arĩa marutire 30 yani nĩ kũrĩ ũrĩa yaciarire kũraringana we ũkũmĩbacĩrĩra gĩthemba kĩrĩkũ akũhithũrĩre kwĩ angĩ mahingũragĩrwo mũthithũ wa Ngai mona indo cia Ngai makagarũrũka ũrĩa wamahingũrĩra mũthithũ kũrĩ arĩa mahingũragĩrwo ũkona indo cia Ngai ũkagarũrũka mwene indo kwĩ arĩa mahingũragĩrwo
mahingũragĩrwo nĩ ndacokera rĩngĩ magaciona makagarũrũka mwena indo nĩ ta mũthiĩte gwĩka ndĩ na mũndũ akakũgarũrũka agatuĩka thũ yako na mshapitisha mũgatuĩka thũ. Kwĩ andũ mahithũrĩirwo ũguo nĩ tũhingũrĩirwo ũguo ũkona mama ici nĩ gold ũkagarũrũka ũrĩa wakũhingũrĩra ũkariganĩrwo ona wacioya nĩ ũgũthiĩ nacio no nĩ kĩrumi ti kĩrathimo. Na nĩkĩo na mwisho wa mũndũ ũcio agatinĩka ta ndinoho agathira no tũrĩa thaburi iratwĩra. Koguo menyerera kwĩ arĩa mambirie wĩini makĩhingũrĩrwo mũthithũ wa Ngai wa wĩini. Ngai akĩrekereria wandĩki wa nyĩmbo ũtungi wa nyĩmbo thĩinĩ wao makĩambia kũruta biacara na ũndũ ũcio. Kwĩ arĩa mahingũrĩirwo mũthithũ na ũgĩ ti wa mabuku ũgĩ. Mũndũ ũcio araikaraga gũcorera ndathomeire ũhoro wa architect no aragũcorera nyũmba ĩyo ĩkarĩka akĩgarũrũka akĩrĩra mwene ũgĩ ũcio ng'ũrũ akĩmũrĩra ng'ũrũ. Njĩra atĩrĩrĩ mũndũ akũgarũrũkĩte agatuĩka thũ mũndũ ũcio ahana atĩa? Kwĩ arĩa twahingũrĩirwo mũrango wa biacara Ngai agĩtũma makastoma makĩambia gũka ũguo ũgĩkora pande nĩ ũrakomia 100,000 50,000 20,000 30,000 10,000 5,000 ona 1,000 nĩ ũrakomia ũkogwa nyendagĩa matunda na kato na pande ndĩrakomia 1,000 na kĩrĩ kĩama ndĩrakomia 2,000 nĩkĩ mũndũ ũyũ ekire mbeca ici akiambia gwĩtotora nacio akiambia nicio ciratoma nicio ciatuĩka stage ya kũnyũrũria arĩa angĩ ĩgĩtuĩka nĩ stage ũgĩtuĩka Penina atũria ahũthĩrire ciana ciake cigĩtuĩka stage nĩ platform ciana cigĩtuĩka nĩ platform ĩrĩa rĩrangaga akaruma hana. Koguo andũ mahingũrĩrwo mũthithũ nĩ Ngai makĩcenjia mũthithũ ũcio ũgĩtuĩka nĩyo platform ya kũruma arĩa angĩ ĩgĩtuĩka platform ya kũmbana ĩgĩtuĩka nĩ platform ya kũrumana ĩgĩtuĩka nĩ platform ya kũhenia andũ a Ngai ĩgĩtuĩka nĩ platform we nĩ ũĩ kĩrĩa wahingũrĩirwo wakĩhũthĩrire na njĩra ĩrĩkũ. Bwana tukuzwe. Koguo nĩahingũraga mũthithũ wake ũkona wega wake ũkakuma thutha ũngĩaga ũkoroku no mũtwarane na Ngai handũ haraihu. Ũngĩaga ũkoroku ũngĩtuĩka mwĩhokeku no ũtwarane na Ngai haraihu. No ũngĩtuĩka mũndũ ũtarĩ mwĩhokeku no ũtuĩke mũndũ wa mũkoroku mũtingĩtwarana na Ngai kũndũ. Amwe Ngai akĩhingũra mũthithũ wa kwendeka bũrũri mũgima na tumeshenjithio tukameta maceleb kana macelebrity tukameta ni maceleb ni mũndũ famous mũndũ wĩkaine ni fiva mũndũ ũcio angĩaga kwĩta ukwamenye ni mũthithũ hingũrĩirwo wa kwendeka maitho-inĩ ma andũ aya. It's not about becoming a famous. It's not about famosity. It's not about celebrity. This is about God. Ni mũthithũ hingũrĩirwo athiĩ thĩ Ngai ambarare nĩguo ndũndĩ mwĩre nini ngwenda thiĩ thĩ biũ wambarare niĩ ndikonekane we wonekane tondũ nĩamenyire mũthithũ ũyũ ti niĩ hingũrĩte nĩ Ngai ũhingũrĩire. Bwana tukuzwe. Nĩtũmenyaga mĩthithũ ĩrĩa twahingũrĩrwo. Bwana tukuzwe. Maandĩko magathi na mbere kuga atĩrĩrĩ kũndũ kũrĩa mũthithũ wake mwega ũigĩtwo naguo ũguo nĩ ta kuga igũrũ
matu-inĩ atĩ ũguo no ta kuga nĩ igũrũ matu-inĩ. Koguo o ta ũrĩa tũhoyaga ihoya rĩa Ngai witũ kana ihoya rĩa the Lord's Prayer, ole tũhoya tũkamwĩra mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama yuko juu mbinguni. Wewe urahandika kana mapenzi yake, your will be done here on earth as it is in heaven. Your will kwa will yake ikauma matu-inĩ ikaha nikienda ndenda mbura yurĩre Monica, mbura ya gĩkeno. Ndatũma mbura ĩno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Monica, mbura yotungata. Na reke ngwĩre atĩrĩrĩ, ũngĩaga gũtaũkwo mbura nĩ yuraga kwambia January to December, aca kwĩna harĩ yuraga inakomea yakorwo nĩ ihinda. Okorwo nĩ ũrarĩ na handũ hako preservative ya maĩ kana demo rakĩte cia kũiga maĩ kama ya kuteka maji madramu mato, ihinda rĩa dry season yakinya ihinda rĩrĩa gũtarĩ na mbura, we no ũrathiĩ na mbere na kũrĩma tondũ ihinda rĩa mbura rĩrĩa rĩaurire nĩ wahotire gũteka maji. Ndenda kuga atĩ kana twenda kũbundithio atĩ nĩ Roho Mũtheru nĩkinyaga season ya Kezia Karanja o ta ũrĩa tu ihinda rĩrakinyire mbura ĩraurire thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩrie gũtata ũngĩaga kũ-notice nĩ mbura, na mbura ĩno ndĩkura January to December, nĩ ĩgakinya handũ mbura ĩno mwene ũrĩa watũmire yure amenyite anyite itu rĩrĩ arekererie riũa. Nĩ mbura ĩrambirie kũringa matata, ndĩrambia kuonekana TV-inĩ ya Theophilus to mũhaka ndĩrambia kuonekana. Ingĩaga gũtaũkwo mbura ĩno ndĩgũtũra yuraga, no ĩgakinya handũ nyende kana nyage kwenda no ngauma thĩinĩ wa platform ĩno thiĩ platform ĩngĩ. Ndĩgũtũra haha ta ũrĩa thũmbĩ ĩtatũraga kĩongo kĩmwe tene na tene. Thũmbĩ ĩno ndĩgũtũra, mbura ndĩgũtũra yuraga, no ngakinya season njũrio nĩkĩ wĩnakĩo, nĩkĩ ũrarutire ihinda-inĩ rĩu, ta nyonie nĩkĩ ũragethire ihinda rĩu rĩrakũrekereirie thĩinĩ wa Theophilus TV, ta nyonie kĩrĩa ũrakire nakĩo kuma ndakũrekereria Theophilus Church Githurai 44. Ngĩcokia microphone ĩyo, ngĩhand over microphone ĩyo nĩ ngorio, nĩ microphone ũra hand over. Monica, nĩkĩ wauma nakĩo kũgũmenyerera hĩndĩ ĩrĩa matu-inĩ the will of God yambia kura gwaku, taũkagwo nĩ ihinda matata nĩ mambia. Nĩwambia kũheo mawĩra kanitha-inĩ, menya. Nĩwambia gwĩtĩrwo mawĩra haha na harĩa, menya, taũkwo. Nĩwambia taũkwo nĩ ihinda rĩrĩa rĩakinya wambie kũ-preserve maĩ, ũnyihe mũno makĩria, ũthirungu mũno makĩria, ona ndũkande andũ makũgane ta magane Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Bwana tukuzwe. Maandĩko magathiĩ na mbere kuuga atĩrĩrĩ, naguo ũguo nĩ ta kuuga igũrũ matu-inĩ nĩgetha rũkuragĩrie mbura ĩrĩa bũrũri waku ũbatairio nĩyo ihinda rĩarĩo rĩakinya. Nĩngwenda ũnyite haha before tũthiĩ break ya ndagĩka nini, he ũndũ ndĩrenda ũnyite haha. Maandĩko makuuga atĩrĩrĩ, nĩgetha rĩkuragĩre mbura ĩrĩa bũrũri waku ũbatairio
nio tukinye hau ha bururi koguo nikiria fatairio nikio kiraura fatairio ni muthuri akaura fatairio ni ciana sikaura mbura ikaura fatairio ni kina gikaura fatairio ni kina gikaura tari ni mbura iria bũrũri waku ũbatairio nĩguo wĩra wako ũbatairio nĩkĩ nĩ mahoya kwĩ arĩa mawĩra mao kĩrĩa gĩbatairio nĩ igongona rĩa gũkũrwo tondũ amwe mawĩra maitũ twambirie na wĩici twambirie na ũmaraya twambirie na kĩna tũrĩa hĩndĩ ĩrĩa mũrata wakwa Reverend na thikũ ici ndĩraria ndeto cia mũrata wakwa mũno anga nĩ ngũrutwo gĩkundi-inĩ kĩa ũrata atuire matua nĩ magũka Nairobi nĩnjũ nĩ arĩa aheana rũgano rũrũ twĩ kũrĩa Eldoret ndarĩ na tigiti koguo ũndũ twacirire twĩna my sister Nyambu mama Jikwa Kafuko na kana mama Bright kana mama Tasha nyaragĩciarire mami itũ tũretĩa mũno koguo hĩndĩ ĩrĩa atwĩrire nĩ arenda gũka Nairobi na ndarĩ na tigiti tũkĩmwĩra niĩ tu mũrata mwende ũyũ ũramuona haha mũrata mwende atanahonoka atanakũrwo ndarĩ mũhonoku no ũhonokio ũrĩa ndarĩ mũhonoku naguo nĩ ũhonokio ũrĩa ndĩwĩtaga ũhonokio wa Materere na Makunde yani mbogo iria citimenyekaga kĩhumo ũkoraga nĩci no cimere jawa fence no cimere kuna yani niĩ nĩ gwĩkora ndekorire o ta ũrĩa kĩna gũkĩkoraga ndĩ haha ndĩ kĩwanja-inĩ ndĩ bara-inĩ ndĩ kavũri-inĩ rĩu niĩ nĩ gwĩkora ndekorire ndĩ mũhono tondũ ndakorire mami witũ agĩthikane no niĩ nĩ ndacokire ngĩhonoka wega ũhonokio wakwa koguo mũrata wakwa agĩtwĩra twĩna my sister agĩtwĩra atĩrĩrĩ nĩ arenda gũka Nairobi na ndarĩ na tigiti na nĩma ũrĩa tũikarĩte mũciĩ ndĩkwĩona hae kũndũ tũngĩarutire tigiti wa 2,000 na kĩndũ oke Nairobi nĩ tondũ nĩendaga mbeca oke nĩguo menye twĩkĩte maũndũ twĩrĩ tũtatũ o niĩ mũrona haha ngiuma tu na kĩidea ngĩmwĩra atĩrĩrĩ tarori gũkũ thitoo mbembe cikĩrĩ nyingĩ mũno o mũrata mwende ũyũ mũramuona haha ti nĩ njiĩte ngwacĩ na nĩ njiĩte rĩu ndĩramwetia mami witũ nĩ njũĩ nĩ atũthikĩrĩirie na nĩ mũrata wakwa tũbatiĩ twĩna my sister Nyambu nĩ tũbatiĩ gũthiĩ gũcokia mbembe cia mami na cia baba ngĩmera atĩrĩrĩ niĩ ndoka na kĩwĩndia kĩgũrũki ngĩmera tarori mbembe ũrĩa cihũrĩte thitoo Reverend akĩnjũria ũrenda kuga atĩa my sister Nyambu ndendete kwĩhĩtĩria mũndũ na nĩ arĩ guoya mũno rĩu niĩ nĩ niĩ ndĩtugaga njamba my sister Nyambu guoya mũingĩ ndendaga kũhĩtĩria mũndũ ndendaga ũtamwĩrĩte oya ndangĩoya ndendete kũhĩtĩria mũndũ na nĩ mũhoreri ndarĩ maũndũ maingĩ no niĩ mũrata mwende na mũrata wakwa nĩkĩo mũratugana gũkũ TV-inĩ tondũ gaka nĩ twaheirwo nĩ Ngai no camba tugaga Ngai nguo cia ũrũme ngĩkĩra nguo cia ũrũme ngĩmwĩra kĩ tũticomore makũnia merĩ haha baba na mami matagũkĩmenya cigĩkunĩkĩtwo na hema tũcomore ngũnia cigana 2 mũrata wakwa akĩnjũria atĩrĩrĩ arabu no kũgĩra mũtihorere haha rĩu tũkĩhũra gĩothe ngĩmera niĩ ndagũthũka mwĩruti center njĩte wa mbembe oke mũke na anake angĩ arĩkũ erĩ koguo nĩ wa mbembe na anake angĩ erĩ before mami acoke mbembe ici cikorwo ciambata niĩ nĩ ngwambatania nao tũthime nao manengere mbeca ngũrehere yuthi ngĩgĩcora wega tũkĩrĩkia makĩnjĩra nĩ sawa gũthũka ngĩthi tũgĩũka na mwa mbembe cikĩigĩrĩrwo ihenya na cigĩthi na ngĩthi tũgĩthimithia cigĩũka ci mbeca ngĩnengera mũrata wakwa ngĩmwĩra rũciũ mami athi kĩenda kĩa ndũma
nducomoke ndwithambi uthii ugithiaga haya icio ndikarikia muthenya uria murata wende agakorwo guku murata wakwa agakorwo guku koguo uguo niguo Reverend akikinyire Nairobi murata mwende amuteithĩtie kuiya mbembe na iyoka ihenya muno guku na mami niamenyire tetedia ndamenyire niamenyire no agikira akihorera no Nyambu my sister no amakaga ona mami athi ha my sister we maundu bari unyonetie we murata wakwa maundu bari unyonetie ege tuwe breaking to gukoro tugicokereria ni modeli twakuga gutire mwici na mucuthiriri ona Reverend akoroho igicoka Rosie nimekuona mevi ndakuona ege tuwe breaking to gucokereria Thaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe
ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa. Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩmakenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie,
kia mai mahwa kiruta igongona ria guthaitha Jehova ni ukena uguo niguo ninyendete muno kwihitha kanyamu-ini gaka inyo ndirona uria murenda njambie murata wakwa murenda niguo ndigacoke andute gikundi-ini kia arata ake ni mundu ndirakuona muno wena Winnie Claire na Meritere na Kizia na Rosie ndiramwona muno murenda njambie murata wakwa na murata wakwa he karugano taheanaga hau tukiheana ndeto icio tukiara kiuthi kiu uria tukuia mbembe kunia cigana igiri iguo tu aone tigiti wa guthi wa guka Nairobi baba ari nyumba na ari sitting room koguo nie ndaingira na nyumba ngiona baba ngicoka haria njai na mari na sister yakwa Nyambu ngimwira atiriri mwiathe mzae twamuta mzae ako kwanyu makijuria atia baba uma nyumba koguo mieri uria yothe twaigua baba ni kake baba ni aigua baba ni gwe turabanga wika ki kuia mbembe mabebe maria twacokaranirie twinie na Ruben na Jimmy he mabebe gwitu kwagethwo he mabebe makoragwo kuo tuthia tukathondeka tukaruta magakorwo mega mathaka makuiriga hau kamuciĩ-inĩ ni maruta kanyumba kana muciĩ wi muthaka muno koguo ni twareha mabebe macio twathi kurĩithia uria migunda-inĩ ni twarutaga he ngothi turutaga ũguo ya mabebe kĩbebe kĩu gĩgatigwo gĩkinyoroku gĩgĩthaka koguo gĩgoka tukairiga hau muciĩ-inĩ wega koguo he mabebe marĩ hau nja rĩu barenda kiuga atirĩrĩ baba nĩ aigua nĩ kũiya twenda kũiya mbembe tiri ũndũ ũngĩ egũithanirie mabebe macio agĩtwĩra atĩrĩrĩ rehe gĩbiriti na gĩbeti gĩakwa mũnjinĩre haha tukamũria ũrenda gũkua nĩ ũndũ wake ati we nĩkĩ ndũrehe gĩbeti gũcetagie gĩbeti gĩake na gĩtiarĩ na kĩndũ nĩendaga gũcinwo hamwe na gĩbeti gĩake na gĩbiriti atĩ mũtiũke mũnjitĩrĩrie maguta mũmundie ndikwenda baba ngore kĩ haha tondũ baba itũ ndangĩendire kũmenyekana nĩ arahũra deal na ithuĩ tũiye mbembe tukimwĩra nĩũraunanga mabebe ũkĩra ĩna ng'ang'anĩte gũtwĩtia gĩbeti na gĩbiriti tũmũcinĩre hau koguo tũtiakĩmũcinire tukimwĩra okĩre tukiona baba uma nja baba gĩtũria haiya muma haha mũrĩ o haha koguo ngoro citũ cigĩkena baba ndaneka kĩ ndanaigua ndeto iria ciothe auma toro ndanaigua ndeto ici ingĩ cio koguo tũtiacinire reverend tukimwĩra okĩre ndagĩra wa mbembe gũka wa mbembe okire eika ndokire na anake arĩkũ arĩa erĩ koguo ithuri ithu tũraigĩrĩra kĩ mbembe ici twaigĩrĩra mbembe ici nĩ gũtũgwĩra ciatũgwĩrĩire ndũmenye tũreka na ihenya mami ndagakorwo acoka na baba ndagakorwo acoka tondũ nĩ ekinya gĩthaka athi kũgĩra ng'ombe oke nĩguo cikamwo koguo tũrekaga Ngai ihenya matigakorwo maco twatindĩkire mbembe icio kabla ciumĩre kĩwanja-inĩ nĩ ciatũgire tũtiuma hau icio ciuma tu story ndirĩ moya tung'ana tondũ onake nĩ ũkaga kũnjambia ũrĩa ndaiyaga tuma thĩinĩ wa Deuteronomy kana gũcokereria Mwathani 28 mwari wa 12 maandĩko makauga atĩrĩrĩ nĩgetha rĩkuragĩre mbura ĩrĩa bũrũri waku ũbatairio nĩyo koguo ihinda rĩaku rĩakinya ndũkaiya mbembe ta ithuĩ aca Salome gĩtaka ndũkaiya mbembe na tondũ ũkire na mbembe tigiti ũcio wa kũiya athenekeire Nairobi ĩno waratukuzwe Ngai arokurĩria mbura ĩrĩa ũbatairio nĩyo ihinda-inĩ rĩaku rĩakinya wakinyire oko nĩ ihinda tondũ bũrũri waku nĩwe
nikio fatairio kire fatairio nikio thaici tikio meriteria fatairio nikio na tikio Salome kana Njoki kana Shena kana Nduta fatairio nikio. O mundu he mbura iria fatairio nio. He mundu renda mbura ya thayo wa meciria, ndarenda kindu, arenda tu thayo wa meciria. He mundu renda mbura ya kuhonio, kuniniro ruo mwiri. Mundu renda ahererio dawa, medication, anyuite arataramia kiria anyuite dawa akauga no ndaininira kiria ruo ruru. He mundu oikarite na murimu kwa miaka mingi, arenda tu kuhonio ta mutumia uri wari na murimu wa kwira wa miaka 12. Koguo niendaga kuniniro mbura iri ufatairio nio agakuriria hinda riake ria kinya. Koguo o mundu ni ari hinda riake. Ihinda na turikeririe ni tondu ndona ndigetie ndagika ona ina 48, ndigetie tu ndagika nini muno, fatie go sign out na 55. Koguo mandiko makauga atiriri, ihinda riayo ria kinya ni hinda, when it's time, it's season ya kinya. Koguo ihinda ria kuria kinya, ihinda ria mbura ria kinya ni ufatie kura, tondu ona thi ni ambia gwitia mbura. Crack ni ciambia kuonekana, ni tiri ni unyoteire mbura. Koguo Ngai akarora kona ni urafatara mbura iyo. Ndunathi kuhoya mai kuma kwene, ndunathi gwitia mai kuma kwene, ndunathi kuhoya mai kuma bũrũri wene, weterere ihinda ria mbura yaku iure. Ndunathi kuhoya hinya wa ministry, ndunathi kuhoya Ngai cia mbari niguo wira urugame. Ndunatwara mbeca ciaku magongona-inĩ kwĩ Ngai cia cera niguo wira waku mfatare. Urugamite ukira Ngai. If it's not you, no one else. If you cannot speak a blessing to me, no one else. If you cannot come down and bless the work of my hand, I will not and I will never go out to look for the blessings. Digathi kwe Ngai cia cera, digathi kundu nyingire na kiuhutate niguo njoke na hinya wa kuruta wira. Digathi okundu kurathima wira wa moko makwa, ndiguthi. Ngai akona ni ungarire hakuigana, tondu Daudi aramwira atiriri ati mumero wako gathira ni gugukaira. Maithori matwikite ni moirio ciakwa, mugambo wako kang'ara gigukaira. Na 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 na. Ukohe kihuruko ngore yako ikorwo na thayo. Koguo ndikimwira ona ngaite mugambo wako gathira, ndirite maithori magathira. Ona Jeremiah akimwirire na riko muti uyu wako waihura mai na mo maitho maya matwike githima, ndirage utuku na muthenya na rikoro tondu ni ngarite hakuigana. Koguo ongiaga guka ndi mungaru, tondu ndirathi gwetha mai kundu kungi, okorwo ni gukua reke nguire moko-ini maku. Ndirathi gutaha mai kundu kungi, ndirathi kundu kungi. If you cannot help me, I will never look help for other gods, because all the other gods, they are the works of men. But you are not the works of men, but men are the works of your hands. So I am your hand. I'm the work of your hand. If you cannot bless me, no one else can bless me, because you are the only one who knows me. Because the moment you were creating me, I was in your mind. You know me before I was put in my mother's womb. Koguo kamwira, if you cannot, ndikithi akarora kona mundu uyu ni angarire, akauria mbura ihinda riario riakinya. Koguo eterera ihinda riaku riakinya. Tiga gutenyera, ndige gutandu meriteri ni mbura yake ni aura. Dewi ni krea ngambia gutenyerania tondu aca reke meriteri auriro ni mbura ihinda riake. Uranyarara niki we murata wakwa, ririkana ni ihinda riaku rirakinyire. Ati ni ihinda riaku rirakinyire. Koguo tiga kunyarara, na ni ndige kwandandwo ni ruo ni undu wa ihinda riaku, hatari na undu na nganja.
ria kinya na arathime mawira mothe maria marutagwo na moko maku nawe ni ukohoragira ni ukohoragira ndurire nyingi indo no riri we mwene ndukohorwo hari cio ati ni ukohoragira ndurire nyingi ni ukohoragira no cio ni ukamukombagira ni ukamaheaga no matingihota gukuhe tondu aki cikingihite riu no utahe mai muberethi-ini uthii wonorerie rui no urute mai rui uthii wonorerie tuge ta India Ocean no urimu uraruta no ubatie kuruta Indian Ocean ugitwara ubatie kuruta rui ugitwara ubatie kuruta Lake Victoria ugitwara gwaku ubatie kuruta kuma Lake Nakuru Lake Elementaita ugitwaraga gwaku ubatie kuruta mai rui ukinukagia gwaku tondu ndungihe rui mai no rui no rukuhe mai ukutahana ta rui ru na nikio ruga atiriri ati we ukahana ta muti muhande horoho-ini cia mai gutire hingo muti ucio umaga ona hindi ya riua mathago ma muti ucio maturaga me maruru koguo ugutura wi mururu matuko maku mothe ni undu waki tondu we wi murathime na arathime mawira mothe maria marutagwo na moko maku mawira mothe marutagwo na moko maku amarathime Bwana tukuzwe nawe ni ukohoragira ndurire nyingi indo no riri we mwene ndukuhorwo hari cio Bwana tukuzwe koguo menya wega na utaukwo rumirira procedure ya Ngai niki tukorwo tukihoya ithaa 7:54 awa ni ndagutigia na ni ndakwambararia tondu gutiri ungi wina hinya ta waku gutiri ungi wina riri ta waku gutiri ungi wina uthamaki ta waku oya ngumo no gocina riri irogucokerera wigiti-ini giaku kionene muthamaki wa thamaki mwene riri wothe twiga moko-ini maku matheru tukienda kurathimwo niwe tukienda kurumirira nginyo ciaku niguo tukinyanire na tutwike kiria we watumbire tutwike ni ndagutia na ni ndakwambararia kiria watuthomithia muthenya wa umuthi kiria watuguuriria muthenya wa umuthi ati we niwe uhinguraga murango ati na undu wa mbere tuhoe wega waku ikoro iguru ritu niguo hindi iri ukwaraniria na ithui hindi iri ugutucuthiriria kuma giti-ini giaku kia uthamaki ukona wega waku wi iguru ritu ni ndagutia na ni ndakwambararia oya ngumo no guciniriri ro gucokerera tugicemania na ndungata ici cia thuri na cia tumia cianake na cia iritu na cia ciana muthenya wa rucio thiini wa metha-ini ya kiroho ni ngagutia na ni ngakwambararia ikarithia ikara hamwe na ngoro ici menyerera ngoro ici na meciria mao reke kiugo giki warekereria tondu ni mbegu iria warekereria ya kiugo giaku kigwe thiini wa tiri uria mwega ndukareke kiugo giaku kigwe bara-ini ndukareke kigwe miguo-ini ndukareke kigwe thiini wa iguru ria mahiga no reke kiugo giki kigwe haria habatie ihinda riria riagirire ni ndagutia na ni ndakwambararia ihinda ria mundu ria kinya ria kumurithiria mbura muhe gutaukwo muhe kumenya na menye tiriri ndagutura aurithagirio mbura hegakinya ihinda mbura ikie na hindi kiria gakorwo ategete kana mai maria gakorwo ategete nimo makamutwarithia ihinda riria atigaritie ni ndagutia na ni ndakwambararia oya ngumo no gocina riri ro gucokerera thengio nundu wa management ya Theophilus TV thengio nundu wa kuma directors ngina aria nini oya ngumo no gocina riri ro gucokerera ona ithu ihinda ritu ni turaritia twita Theophilus TV twita Theophilus Church ni tureti ihinda ria mbura itu kura ihinda ria kinya ni ihinda ritu ria kugetha ihinda ria mbura ritu ria kinya gutunithiria mbura tuhe kumenya na gutaukwo niguo tuhote gukorwo na preservative tondu kwina miaka 7 ya futhi na kwina miaka 7 ya wagi awa tuteithie hindi ria futhi witu gakinya tukamenya ku preserve tukamenya kuiga niguo hindi ria miaka 7 ya wagi igakinya tondu ni gakinya ng'ombe hinju ciambie
kuria ng'ombe cinoru ni tukenda hinda riu rigikinya tugataũkwo na tumenye na tugie na uge ati tutigagutirika tutigathi kwagana nigo to maintain TV ino tutigathi gwika maundu mahura thoni tutigathi kwinga cia cera nigo to maintain TV ino no tukatugutura to maintain no thigugu waku no theru waku na uhoro waku wama ni ndagutia na ni ndakwambararia ndirigishiria moko-ini makwa matheru ruciaro rwakwa na utungata wakwa na family yakwa ndamiga moko-ini maku ndwirira na unjike maundu mega thiini wa ritwa ria Ngai the Mũriũ ona Roho Mũtheru na ithuothe tuge amen amen and amen. Twarane muthenya wa rucio ndingigeria guthoma message tondu ndigetie ndagika 3 tucemanie muthenya wa rucio cihandite wega thaa 6 ina hindi ya ciri handa thaa 8 ndamutiga moko-ini ma DJ Kevis Magenderi and Anj thiini wa Thegi wa Jaba. Ewa moyo murathime na mwike maundu mega. Oho ni ndiragwitira mahoya matariki 3 kana 5 kuria Kawangware kwambia rushini rwa thinacara nginya mathaa maria Ngai agakorwo agatunengereria ukatutungate hamwe ukaturathimo hamwe ukatumathie ihinda uge no menyo ni ihinda ritu ria kinya tukagea tukamenya kwina miaka 7 na kwina miaka ingi 7 no menye miaka ino niyo ikaria ino ingi koguo okorwo ndugakorwo wiyite hakuigana yoka kuri ino ingi yega kindu gia kuria niwe ikaria ndugetikire urio ni miaka yaku na nikio Daudi amwirire fundithia gutara matuko makwa. Ngai omwe amurathime na mwike maundu mega. Bye bye and God bless you. Waganu waigera itura ria Sodomu Ngai akiuga niekundu itura ria Sodomu Waganu waigera itura ria Sodomu Ngai akiuga niekundu itura ria Sodomu Umai mwithare mutioke twithare ino niroka kundu umai mwithare mutioke twithare ino niroka kundu umai mwithare Ngai akira Loti umai na ihenya na andũ nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa Ngai akira Loti umai na ihenya na andũ nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa umai mwithare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kundu umai mwithare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kundu umai mwithare ihenya mutike hugure umai mwithare mutioke twithare ino niroka kundu umai mwithare mutioke twithare ino niroka kundu umai mwithare Ngai akira Loti wina andu angi guku kathonia kuna taku meremethare Ngai akira Loti wina andu angi guku kathonia kuna taku meremethare umai mwithare mutioke twithare ino niroka kundu umai mwithare mutioke twithare ino niroka kundu umai mwithare
arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũrirwo. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũrirwo. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ. Umai mwĩthare. Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngũmũthaitha mũhoe na ma, mũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Mũiyũrwo nĩ tha na maithori, tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro, ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩriai mũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ.